Kuma mwaka wa 2015 riria uria urari president wa bururi wa Tanzania mutigaire John Pombe Magufuli oire wathani, ndugu ya Kenya na Tanzania ikoretwo na ithigithia cia mahinda kwa mahinda, undu uria utumite urutithania wa wira gatagati ka mabururi maya meri urituhe. Mwaka muhituku thutha wa murimu wa COVID-19 kwandikithio guku bururi-ini, niguo mbara gatagati ka mabururi maya meri ciehiriirie thutha wa President Uhuru Kenyatta kwanirira kuhingwo kwa muhaka wa Namanga kumana na wongerereku wa arwaru wa COVID-19. Kiria kiarumirire ni ndumiriri ya kurugamio gwa thabari cia ndege kuma bururi wa Kenya guthie Tanzania, ikinya riria rionekire riria kwirihiria kuma kuri bururi uria kwa ihinda iraya utakoretwo ukioya murimu wa COVID-19 na uritu. Igeria ria mabururi maya meri kunina ndugamano ino ritikoretwo rikigia na maciaro, no riu kuri na kiraniro kieru kuma kuri president wa ihinda riri wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kuringana na ndumiriri iria erekereirio thutha wa President Samia kugia na miario na minister wa mathako guku bururi-ini Farothi Amina Mohamed uria utumitwo bururi-ini wa Tanzania na ndumiriri ya mwanya ni President Uhuru Kenyatta, President Samia ugite thirikari yake ni haririe guthie na mbere na wira mwega uria urarutagwo ni President Magufuli na gwetha kihonia kia mathina gatagati ga Kenya na Tanzania. Tufanye kazi kwa maendeleo ya nchi zetu, lakini pia kwa jumuiya yetu Afrika Mashariki. Samia oho nioritie maminista ma Kenya na Tanzania aria mombite commission ya mwanya ya urumwe wa mabururi maya meri aria matari magia na giikaro kuma mwaka wa 2016 macemanie orio niguo mariririe maundu megie urumwe wa mabururi maya meri, lakini pia kwa upande wao kutuhakikishia kwamba wapo tayari kufanya kazi na Tanzania, wako tayari kuzidisha mahusiano yetu. Ishera ria Amina riahota gukorwo nirio ricungiriirie kurekererio kwa matereba 29 a marori ma thabari ndaya kuma Kenya aria maranyititwo muhaka-ini wa Kenya na Tanzania kwa ihinda ria makiria ma ciumia 2 kumana na itumi itaramenyekana, na riu ni mathiete na mbere na thabari ciao cia gutwara mirigo mabururi-ini ngurani. President Uhuru Kenyatta ni anyitite ugeni President Samia guku bururi-ini icera-ini ria wira eta njira ya kurumia uiguano gatagati ka mabururi maya meri. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.